mapakite Mombasa Sports Club no ikora bihana warutaga wira ucio ukahurira thimu aiko wana riho ni Pius Muiru kuruta wira maheni umira tu Ngai nagakurekera tondu mwakiire andu hindi yo thiru kugerera wira maheni he mutumia moimiri agitwira aruta wira ucio na rihangitwo ni Muiru riu ri ni ndi muira wa aria maingarire bathi iyo tondu nayo macokire makiingira kuga ira bathi nayo thio twoka nayo to manyuire makirio makinya kwirekia practice ona makeguithia rucio tononoka ground manyua makauga gago guo makerekia ni ngerekia guo ukana mundu ni erekia mareka practice ya rucio crusade-ini twamoria ati kwirekia ku tutire tuigua withio ni maica makori cigiti muno hena ni ndi toria Ngai rucio mutirigwa kwina crusade kuria tononoka ground mwende gukona muke kwina crusade nene muno ya kuhonania healing and deliverance na tukagwo agacoka akarumaino akamba karumaino acoka akeguithia riu agwa ruhoyo rukauma atia magitwira go ni mageka crusade rucio twakenete riu hithu andu akona ni uru ri weri kare hono ngende to andu makiaria to cia kwa ni Mombasa ndi tamaragia ndi mugima ndi tandari Mombasa ndi mugima miaka tweri kirugo wa agency o maundu macio ndonire mwago umuthi ni gwo nyonaga uici wambitie tene tondu tondu toici twaheirwo hindi yo ri no muthi uyu no muici no araia ri akaigania mbia ri nikirona uria mundu gwitwo Zekeri ndari na thoni akirehe andu mahenania kuma runga andu na mundu kunene muno amagiraga runga Tanzania githori kiu akiario ti kia Mombasa ni gia Tanzania kiaragio kwa Zekeri kanitha-ini agiraga andu muhaka-ini na andu content creator wiho Mombasa aturaga geretie kwira andu Zekeri ti muhonokie Zekeri ni maheni Zekeri ni mukora magakararia aria moe Zekeri wega kihunjia atanaingira chance akihunjia to crusade okaga mtu apa andu ni moi andu kana convince mundu mtu apa etikie Ezekiel kana andu a chance haso agikuyu aria me chance nakwiraga thie tugire majini mutumia ajirie gwake igua nginya ugitembe mabati-ini kuma ita mai ma Ezekiel ogu kumuga wa guru ni mukora ni akora ni andu acio the me wira gutire muhunjia ukoragwo Kenya uko wi hau etereire ukahunjirio ni Ezekiel uhone kana uhoerwo hone wihoere tigana maheni ma Muiru thaici no rendia misumari egwa njiria kwendia takataka ri miaka iyo yothe arafu riu citoshe riu ngicoka kumenya ri njikarangite ri uria ndokire ruraya ngicoka ngiinuka kucera ri mundu anina miaka 3 niwe ciegere ke njoke mucii ngithie tuikarite handu ngiheo story ya Muiru ati riu kwena crusade ingiite kuwi na ndire mundu wa kanitha hindi iyo kwaguo na ndiona tinde tukubangite kwaria tukiaria na andu muikaraga thi mukiaria handu kaigua waheo ga story hey irari yani ni ahiki riu turaria nao haha twi handu tuikarite starehe-ini tuiyuritie indo fridge hau uguo metha nayo iyurite Nebukadneza wira ni arendia cia miru i metha-ini na iria ingi hivi riu muri akenu haha ni wakiona mumiru ajaite na ti muhonoki riu ri turi ingi tuhavite bani ngigua story ya rekererio haiya ng'ania ira arari kwa ng'ania ngimuria hai mundu cithi ti bishop ni katarwe turaria horo wake turaria horo wake irokire aigare ndahikia cio na enda geithira mutu ire tunini mu bishop nathikiriria ndeto uri ati auga ati mu bishop wa ng'ania ri arari kuna riu ucio urehaga andu akwiguithia ti Muiru arari kwa ng'ania cio ri ni mundu wina kambuni nene ya aya makithondekaga ni spa but in the real sense ni urakimenya biashara ni nyingi we wi Kenya ni ura understand andu merura mathira kunyita nta spa cia ruraya riu horo ni wambiririo wake ringi ngiuga mundu ucio megutura henagia andu thiini wa Kenya hindi ndia horo wa miaka 20 riu mithiru 20 reke tuge ni miaka ta 17 mithiru ndari akorwo muhonoku koguo ndari ahonoka ndari kuhonokaga atira eguthii na mbere na kuiya andu brother yake erigite kumira mena muka wa muru wa nyina makiuga uria mekithirie na kumohithia njera akimenyaga Muiru ni mukora December no tari kunene arendirie mabanga na andu maragura agura mabanga ri to muragura kabanga mutware kudikana nawe kwina bare kumira Kenya ereheni andu ni mabanga hori aria ndeire andu misumari makegwatire manyumba Muiru atiri kindu tangiendia ni arendia tiri ni Karen ka ni gutandika yaha ni kanjo arihire dumping site akiwikira maratathi ma cukari akira andu mendie kiria akimatwara kanitha-ini akiuga tiri uyu ni hori wagura tiri ukagia kiea tiri rori ngima endiria Muiru ndakaigania mbia uko ndaraigania Muiru athikwo macangietagia hikia cio kanana
atangatangwo kona every corner nĩ arahambatwo Ũgũcokeria ngatho kĩrĩ. ecokagiria ngatho mũhothi na hiki na ndarĩaga nyũmba cia masaji wĩra nĩ mũkenu nĩ mũthuri ũkorwo mũkenu mũno behind the scene Nĩkĩo akoragwo egũtenderwo ũguo. andũ ũngĩmũũria Njohi akorwo mũrĩu nĩkĩo akorwo agĩthithina ũguo ainamĩrĩire mũrorete ũguo na nuru gizani Mungu anasema mmepona akĩmenyire kiugo rĩu toboitĩrĩ aramenya arathoma maheni matana nĩ runda ciro nĩ runda ndũre njarĩtie ũhoro wa runda ĩyo ya tĩri ũcio twerirwo tondũ mũbokeri wa tĩri nĩ wokire gũtwĩra rĩho athomaga kuo koguo tĩri ũgĩbokerwo maratathi-inĩ arĩho Nĩ ũmwe wa gwĩkĩra tĩri. makĩmwĩtĩkĩtie ona maragĩtĩkia nĩ Ngai wauga matiamenyaga nĩ gũte atangĩte mweri mũirũ ona ndarĩ kĩndũ atangĩendio na gĩkororo ũguo no agĩkĩre cuba akwĩre gĩkĩ rĩ wahutia haha gacuba gaka wahutia maguta ma meha thĩiniĩ rĩ mũirũ gũtirĩ kĩndũ atangĩendia na nginya thaa ici kwĩna ngui ciĩtĩkĩtie mũirũ nĩ mũhunjia kaba ũtangĩaciarirwo mũndũ okire aciria mũirũ na Ngai mũirũ mũhonoku mũirũ ti mũhonoku mũirũ ndarĩ ahonoka mũirũ nĩ mũthuri mũirũ ekĩrĩtwo nginya KTN rĩrĩa atuĩkire nĩ ahikio nĩ Lucy mũtumia warĩ na kambuni ya kwendia ngari showroom ndiĩ kũrĩa ahikĩte agĩteo nĩ mũthuri na ciana ithatũ ateo rĩ mũirũ nake arendagia marĩ na mũtumia wake na kũu Gatanga kũndũ ndiĩ kũrĩa macemanirie mamu wa mũirũ na mũka wa mũirũ nĩo marĩ arata mũtumia akĩoya mwanake we nĩ akĩiga nyũmba makĩmenana mũirũ arĩ mũka wa mũirũ arĩ mũrata wa nyina wa mũirũ ti mũirũ rĩrĩa mũndũ akĩoya mwana wakwa ahikie tũmenane twambe tũrũe ũngĩhikia mwana wakwa atĩa marĩ hau mũirũ arĩ mũnini mũno nĩ irio ahũrĩrĩirio akĩgĩa nda nene agĩtuĩka gĩthuri ekĩrĩtwo KTN ndarĩ kanyamũ rĩu akĩhingũrĩrwo biacara ĩno koguo makĩmĩhingũra yarĩ business oriũ nĩ wĩra ũrĩkũ angĩenda kũigĩrwo akiuga kanitha nĩ irarĩa andũ othe maraimire gwaka marĩ marahingũra kanitha nĩ cirarĩa ndifungulia kanisa nini njoe ndĩna gĩthauti kĩho no to gũthũkũma warĩ wĩra from beginning Nona kwanja maximum miracle center hau. Miracle center kuna miracle center tondũ andũ angĩ katika kuhendia andũ na miracle center ciarĩ fake maximum miracle center nĩ maximum nĩ mũkahendia kwenda kũiywo warĩ wĩra from beginning the highest maximum the highest miracle center the highest akĩgĩraga andũ nginya mĩhaka-inĩ moke marute ũira mũirũ ndarĩ itherũ gũtirĩ miracle ya mũirũ nĩ yakorwo ya Ngai ndĩrĩ yahinga mũtumia mũrata witũ okire agĩtwĩra thiĩte nginya hau mbere gũtwara mwana wake mwarikana mũtumia ũrĩa twaheire irio thigũkũ ũrĩa tũheaga ciana thigũkũ atwarĩte mwana wake hau mbere biũ akĩrora security mainũkia mwana onake mũthuri ndahonanagia ndikwenda gũtinda ũkĩhinyĩrĩria mwana waku haha inũkia mwana wakwa security wĩna nyamũ mũrata wake yarĩa mbere mũirũ mama inũkia mwana ũyũ tũtionanagia atũkire nao nĩ gũte inũkia mwana mũria kahora inũkia mwana tũkaga nao no twĩ wĩra andũ me wĩra matũire me wĩra thĩna wa ũrĩa kũigĩrĩra nĩ igĩrĩre nĩ mũrarĩ kũigĩrĩra bet nĩ ta gũthiĩ gacino ũkaigĩrĩra mbia koguo nĩ imerio kana irĩo ũkorwo wĩ mbeca ici nĩ uma na bĩa to cikũingĩra macini-inĩ nĩ ũrĩo kana nĩ ũmerie kana icigũcoke yani ũringe ũrĩa kana ũte koguo gũthiĩ kanitha ici ũkorwo wĩ nĩ gũte na the moment ũgũthiĩ kũhotha nĩ wehotha Lucy husband had died no igua Lucy mũrũme nĩ gũkua akuĩte niĩ nĩ ndimenyaga hikirie rũgano nĩ rwekĩrirwo KTN tigana andũ merigithagia rũgano rwa mũirũ eke mwana kĩnini mũno agĩte family yake nĩgetha ahikie Lucy ũyũ tondũ kwĩna indo ateng'ereire indo nake nĩ indonire ake mwana kĩa mĩaka 29 ũguo kana 30 ndarĩ mũnene mũtumia arĩ na 40s nake 20s no ta Wambũi Otieno yes koguo ĩrahĩ Wambũi arĩ mũkũrũ mũno makĩonana na ũrĩa na mbũgua rĩu Lucy arĩ kĩrika kĩu gĩa 48 kũu 47 48 arorete 50 nake mũirũ rĩ nĩguo rĩu nake kĩmwana gĩa 27 30 hau yes nĩ biacara andũ marĩ wĩra nginya ũmũthĩ kĩmũhũrĩre irio akĩgĩa nda nene akĩnora tene tũgĩci andũ makĩenja kuona tarĩ mũthuri aya mwana nene anenehire twathekaga hĩndĩ ĩyo tũkĩga Benteni anorire twamwĩtaga no limit ya Lucy hĩndĩ ĩyo nĩ ndirikana mĩaka ĩyo no limit ĩranorire no limit ya Lucy ĩnorete